Kwaya thutha wa ĩrĩa ĩngĩ ikinya kwa ikinya ikinyĩte mbere ya athũrimi a nyĩmbo macindano-inĩ ma nyĩmbo marĩa marehete hamwe magana ma athuri a kanitha wa Gatoreki kana CMA marĩa matabanĩirio kanitha-inĩ wa Holy Family Gĩthũngũri. O kwaya ĩrĩ na itanya rĩa kũiyũkia ũhotani. Marĩ na ũcanjamũku mũingĩ, athuri aya nĩ matarĩirie itũmi cia gwĩkuruhania ũini-inĩ rwĩmbo-inĩ rũrĩa rũmbĩtwo mũthingi-inĩ wa kũhunjia injiri. Wa mbere nĩ tũmenyete rĩrĩa athuri manyitana hamwe nĩ makũhota gũteithania kana kũhũrana mathĩna maingĩ marĩa magũmĩire athuri. Nĩ tũimĩtwo opportunity cia kũinaga tũgeciria no kwaya yagĩrĩirwo nĩ kũina, no rĩu nĩ twĩtĩkĩtie atĩ ona ithuĩ na hĩndĩ ĩrĩa twahingũrĩirwo mwanya ũyũ nĩ tũgũkena mũno. Rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ athuri kũnyitanagĩra na njĩra ĩmwe na kũgerera ũini ta ũyũ, ta ũrĩa moderator wa athuri parish-inĩ ya Holy Family Mũgumo aratarĩria. So I am encouraging mũndũ wothe ũkorwo wĩna kanua ga kũina, wĩna kanua kahotio kwarĩria mũtumia waku nĩgetha mũgatuĩka nĩ mũkũhikania, ona Ngai no mũinĩre na gũtirĩ kĩa Ngai kĩũragĩra. Rĩu ndereti ya kũriganĩra kwa mwana wa kahĩĩ tigĩte hahũ kanitha-inĩ na bũrũri-inĩ, athuri aya maugĩte athuri marĩ na itemi inene rĩa kũmba mũthingi wa mwana wa kahĩĩ ndakorĩre. Rĩrĩa twanyitana athuri nĩ tũkũhota ona gũtwarithia mĩciĩ itũ na mbere, tũkahota gũtwarithia kanitha citũ na mbere, na tũkahota gũtwarithia bũrũri witũ na mbere. Nĩ gwĩta ona arĩa matigĩtwo na thutha moke tũnyitanĩre na tũine na tũgoce Ngai twĩ hamwe. Kwaya ya St Joseph Loreto nĩyo ĩtongoretie, ĩkarũmĩrĩrwo nĩ kwaya ya Riara, nayo St Peter na Paul ĩkegwatĩra namba 3. Nĩ ngwĩhoka atĩ nĩtwarĩkia kũruta wĩra ũcio wega na ndũmĩrĩri ĩyo ya rwĩmbo rũu nĩ gũgĩtamba nĩguo athuri mamenye Ngai amendagĩra atĩa na magĩrĩirwo nĩ gũikara atĩa. Macindano maya nĩ ma gĩkĩro gĩa Zone C, na kuma haha makarora gĩkĩro kĩa Archdiocese na magatabanĩrio mwena wa Ruiru, Kiambu. Tondũ ti kaingĩ tũngĩkĩhota kũiganĩra harĩa kwaya-inĩ. Rĩu mũndũ nĩ agĩkenaga arũgamĩte harĩa mbere agakĩona nĩ ainĩra Ngai ona ti andũ, tondũ rĩu na athuri nĩ magakorwo magĩcirio matiagĩrĩirwo gũkorwo marĩ a kwaya. Ngai witũ nĩ arakena na nĩ araigua ũrĩa ũroima thĩinĩ wakwa na ũrĩa handĩte thĩinĩ wakwa nĩ ũramũgocithia. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.